Akenya milioni 18 nio meyandikithitie mutambo-ini wa gukomba kigina kia Hustler, na haria ya milioni 15 ao ni makombete mbeca ici. Kuringana na Ministry ya Thothaiti na Onjoria Nini, ciringi bilioni 21 ni cikombetwo, na Akenya milioni 6 a aria meyandikithitie ni makombete maita makiria ya rimwe. Ciringi bilioni 10 no icoketio kuma kuri aria makombete, na kuringana na Minister wa Thothaiti na Onjoria Nini Simon Chelugui, Akenya matinyihire milioni 800 nio matarihite thiri uria makombete. Akenya a gatagati ka ukuru wa miaka 18 na 29 nio matongoretie gukomba, makirumirirwo ni a miaka 30 guthie miaka 39. Kaunti cia Nairobi, Kiambu na Nakuru nicio itongoretie hari wiyandikithia wa gukomba mbeca ici, cikahinga namba ya kaunti iria ciri na wiyandikithia wa thi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.